arora nguo ciake ciothe, athura nguo ciake ciothe, na niĩ to nĩ ngũrĩkĩtie na ngoima nja oko rĩu ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wakwa, andũ a kanitha wa Nyĩrĩ matigwĩciria kũruta kĩng'ong'o na mũtumia ũyũ nĩ amwendete na nĩ aramũhoera. Niĩ nĩ ndĩraiguĩte ta ndanoga mũno ira, tondũ nĩ ndĩraiguĩte ndanoga mũno nĩ gũtinda mũthenya mũgima, no aranjĩra ona wĩ mũnogu nĩ twĩhinyanĩrĩrie tũgerere kanitha wa Nyĩrĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Na mũthiũrũrũko ũcio wa kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru kwambata Nyahururu gũka Bareno githĩ to haraihu? Ithuĩ tũtiratara maguta, tũtiratara thabarĩ, ithuĩ tũkĩte kũmũgaĩra wendo ũrĩa ũkoragwo ngoro-inĩ citũ. Acha wasalimie. Thank you my bishop, clergy, leadership of the church. Kanitha wa Nyĩrĩ mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Atumia mũrĩ akenu biũ? Nĩ mona Sunday nĩ ndamũheire pastor Naomi agĩtinda na inyuĩ, nĩ maramũtwara wega? Good. Rĩu pastor Naomi ũgĩũka Sunday nawe ũgoka na itambaya cia papo cia atumia aya cikare na cia ready. Ndenda rĩu tũgĩũka mũthenya ũcio ũngĩ na bishofu tũgatambũra atumia members a JCM na ageni nĩgetha tũkagucĩrĩria ageni mũno, ĩtiguo? Aya, thank you so much. Ngai wa moya mũrathime, twamũire wĩra ũyũ twĩ hamwe na inyuĩ, nĩ tũkũmũnyitĩra na tũkinye harĩa Ngai endete gũtũkinyia. Ngai wa moya mũrathime, mũkĩinũka mũgeithie family cianyu na ciana cianyu na mu spread wendo. Thank you. Amen. Nĩ mũraigua ta mwendetwo? Ngwenda kũmwĩra Sunday gũtirĩ mũndũ no mũgakombora gĩtĩ. Nona icio tũrakombora, yani tũragũrire itĩ nginya ciraihũra iraikarĩrwo na tũrakombora ingĩ. Rĩu Sunday gũtirĩ gũkombora gĩtĩ. Nĩ arĩ mũthuri woka wa bata mũno na ti nduthi athiaga nayo, nĩ gwĩkĩra ekĩraga ũguo. Ndĩrenda oke haha mũndũ ũyũ amũgeithie na onake oige ũrĩa arenda na mũtũrĩre wanyu. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ aigana mathiaga Hamboni gũkũ? Nĩ mũthiaga Hamboni? Nĩ mũnyitagĩrĩra mwanake ũyũ? Nĩ mwĩraga andũ a gũkũ Nyĩrĩ atĩ handũ ũngĩthondekerwo thimũ uma na kabambe ũinũke ke iPhone no hake? Rĩu Boni nĩ mwĩraga andũ ũguo? We nĩ ũrona nduka ĩngĩ ũrathiĩ gũthondekerwo thimũ na ĩgĩthondekwo ũgetĩrio cai na indathi ukaboni ukayo uguo muoka, ukayo uguo muokania ukakairitu gaitwo nayo gaithanie twoka tuthiaga kuria haka iritu gaka kana ti haka turiaga kuja nataka usalimiane. Jo hata wewe pia nataka usalimiane. Koretigira kuri andu meguya wa kamera muiritu uyu tũngĩũka Nyĩrĩ ona hĩndĩ wengi twatwarirwo kũrĩa hake na ona inyuĩ nĩ arĩ mwĩta mũrĩ ho. Kwanja nĩ ũkwendwo wĩte cũcũ aya erĩ no mahe kĩrĩa matarĩ marĩa thĩinĩ wa thĩ. Cũcũ ithe ti wega mũthiĩ hau hake mũrĩe kĩrĩa mũtarĩ mwarĩa thĩinĩ wa thĩ? Aba uke ugaithanie, salimia hawa watu na uambie unaitwa nani na mahali kazi yenu inakuanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Mercy Koros. Mimi ni mkaji wa Nyeri. Ni Kikuyu tu sijaelewa, but nikishiriki na nyinyi nitaelewa Kikuyu. Mimi niko based Nyeri uptown na kata mashamba ama land surveyor na nauza chakula. Mubarikiwe. Akoragwo ekesoso wacha nieleze soso ndio wa understand. Ukisema surveyor hawa understanding ni mudhorofea na anakuanga hapo juu. Ile mtu yake heta wacha panaitwa Kitchen Delights hare hakuwe na poster hau niho akoragwo hau ngithi ona nĩ ũkũigua ũrĩa hokaga. Rĩu nake ũyũ rĩ ithe mũtikio ahoyaga citũ igwe, ahoyaga citũ ciĩke atĩa
ungikaigwa muheto kanitha na boni kanitha ere mwathani Jehova ririkana wira ni mwagu thimu yaku ihatikaine 1 2 Hello. Wigwete takatararia. Kada ukahuha tondu twinyire. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Njitago Fudi kana Boni. Na ndikire muhonoku Jesu ni mwathani. Guku njukaga wira na riu ngucokwo na ni guka githomo gia Thursday. Hwaine. Tondu Thursday ciothe ngoragwo ndi guku Thursday na Friday. So thank you. Ni ule mokaga ona ino ni kanitha rifu. Ino ni kanitha. Ona ni keigite. Ni Ngai na andu ake. So thank you so much. Na ndirona ta ngugura ite tondu ni kuihuru already. Tumia. Ukira kuihuru. O ciana no njukage nacio tugathaka tukainuka. No ni ngugura cigana ni ngugura ite cia 10,000. Wonderful. Uguo ni kuga riu twina ite 172 ite 172. Uguo twatiga ite cigana cikinye 200. Turenda tugura ite nyingi nigetha kiria giothe giathire tukorwo tuhurithaneirio maita. Twatiga ite cigana 28 times 800. 28 times 800 22,400. Yani ginya ndo maratwirorera haha aya kwagitwo mundu ukituhe 22 na 500 inywe muratwirorera otho ni njwe nuthu yanyu murenda kuigwa kahe mundu tukwaria ciake twaragia cia mwathani twagitwo andu haha mangituhe ite icio citigarite. Ona we Dorin aramwirorera bururi wa UK muhure irohero wega kai Dorin utangindumira 22 na 500 na wina namba yakwa ukorwo nwe wagura ite icio ingi ciothe ite 100 uguo Pastor Frank wiharirie rucio wite mundu uria wandikaga ite ite cia uko cikinyite namba 200 riu akambia 201 202 nginya ikinye 400. Riu ite icio cioka cia ihura guku iria cigutigara ineo Sunday school. Tuoka Thursday wengi tuongerere ite cia Sunday school. Bwana Yesu atukuzwe. Tuongerere ite cia ki mutumia wana haha hetagwo ikwa hostegard gwetagwo atia na Rumoro haria hajei akoragwo bururi witagwo bururi wa nanja nake niongerera 10,000 mugurirwa ite uguo twatigia 12 na 500 na ndikuhunjia stari ciraigana. Okorwo inyuĩ online mwenda kuigua kihunjio mutuhembe mutuhe mbeca icio nigetha tugure ite cia hau. Bwana Yesu atukuzwe. Twarĩkia ũguo my patron uria turaragia kanitha uyu ni turenda kuugurira hema na tuugurire ite nigetha tugongona twa guku ri mugatwara na ite nigetha mukonaga ka revenue gakamuteithagiriria kuriha ona okorwo ni kiwanja kana gwika compassion tondu kanitha uyu ndirenda kuhana headquarter ndirenda githomo githomagwo na cucu akuru makainuka matari na gia kuria. Bwana Yesu atukuzwe. Wona hema mwamenya department iria iguikaria hema icio wona hema cio na 10,000 weekend 5,000 ikagura gia kuria gikaigwo haria atumia ndigwa na cucu aya akuru aya makonerwo kindu mangikata mangiria. Are we together? Na Pastor Frank cucu aya akuru wira ucio wambiriria aya akuru na thuria ndirona haha akuru no nginya mumenye uria meguikara ta headquarter marihagirwo ya mwaka nigetha cucu aya magathia thibitari makarigitwo mageka atia
na hema icio cingĩũka ithondeke mbeca icio rĩ ithuĩ mũtirĩ marĩhagĩra na cũcũ arĩa kũrũ biũ gũkũ ndirona marĩ aingĩ na nĩ kĩndũ 3,000 na kĩndũ githĩ tiguo mwaka mũgima rĩ cũcũ ũcio mũkerĩgana nake mwaka ũrĩa ũngĩ nĩgetha cũcũ aya ta ũyũ rĩu no ũyũ ũngĩ wĩ haha matonya thibitarĩ makarigitwo mageka atĩa makainũka noguo nĩguo kanitha wa JCM ikaraga tondũ nĩ ũroraga atumia akũrũ na athuri akũrũ na atumia a ndigwa. Are we together? Hau nĩ hega Pastor Frankie kayo cioneka cia kũmarĩhĩra nĩ ta cia kĩigana mũndũ gwĩtwo Jamwas gwĩciria bũrũri wa China thaa ici no athomaga headquarter nĩ aheana ciringi 10,000 nake pastor witũ wa Nanyuki Pastor Benjamin nĩ ũmwe wa region yanyu nake nĩoiga ona agĩakaga na maũndũ make nĩongerera itĩ 5 rĩu ithe tũtũirie Ngai nĩ wega twĩna itĩ 200 ma kĩndũ mũtihurĩre Ngai ũcio rũhĩ rwega amen ona ingĩhunjia ndagĩka 30 kamũgakena haya he mũndũ wĩtagwo Wanyeki akoragwo headquarter na ũngĩ twĩtaga Chege wa security Wanyeki aheana 5,000 nake Chege aheana 2,000 rĩu Pastor Frank mbeca icio wona ciakĩra we tondũ nowe wĩ gũkũ Sunday tondũ niĩ nĩndĩramenya ĩrĩa ngoka ĩrĩa ndĩroka gũkũ ndĩrahinga region ĩno yothe magathoma kũ gũkũ gũkũ no nginya ikũmbĩ rĩa Ngai rĩkorwo rĩ very active nĩ mũrĩ ikũmbĩ rĩa Ngai na ti gũkũ mũtirĩ na ikũmbĩ rĩa Ngai mũtirĩ mwakorwo narĩo we mwaũra mũtirĩ ikũmbĩ rĩa Ngai ona handũ irio cingĩigwo mũtirĩ Ngai neno no JCM ciaumagĩra ndienda tũcoke kũu Bwana Yesu atukuzwe. Pastor Frank make sure kanitha ũyũ ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ active tondũ andũ aya nginya nĩ marĩmaga na no mende kũrehe irio ciao andũ arĩa matarĩ moe no citirĩ na ha kũigwo. Minister Virginia akoragwo bũrũri wa UK nĩ aheana 5,000 nake patron witũ wa kanitha wa online etagwo Gitonga na gwake no kũrĩa gwitũ Chaka nake USA nĩ atũma 10,000. Susan Karanja nĩ wa fellowship ya JCM Canada nake nĩ atũma 10,000. Rĩu twĩna itĩ nginya cia Sunday school tũkũgũra nginya tũrĩa tũnini no tũte tũrĩa tũnini twatwana tũrĩa githĩ tiguo ĩro ũcio ũngĩ kaba ũguo ai we no auga atĩrĩrĩ nĩ mwanjĩhoka Pastor Frank auga atĩrĩrĩ atĩ andũ marauga namba yakwa rĩ handũ ha Frank atinde akĩambata rĩ atĩ ĩkĩrwo harĩa mekĩre nĩ mũkũnjĩhoka mũtirona ta ndĩ wĩra haya wekeni namba yangu ile ya 0719 ndio watu waweke hizo pesa hapo nigetha mũndũ wothe wenda kũnyitĩrĩra kanitha wa Nyeri eke atĩa ona cingĩingĩ harĩ ithe to tũtũmane TV igĩrĩ cia mbeca ikĩrwo hau mũndũ ona gũkĩhunjagio weo na hau mũne akenaga
Mone akenaga nginya ukona mundu ukurorete mbere ona niwe wagucio ekaga ũũ. Etiguo caikia no citũ na twina maundu maingi ma gwika atia ma gwika. Bwana Yesu atukuzwe. Riu ri nigetha ndehe kihunjio itegũikaria muno, twina ndungata ya Ngai twendete muno na niendete ngoro itu na ni wa ngoro itu, na tumwiraga we no utongoragia JCM Church Akorino Faith. Tuonira Akorino ni magiukire, riu tumwiraga we no ukoragwo anyitirire witikio wa Akorino mwena witu. Akorino ne ngoro ya kuiguanira ki na tondu ni ndenda ni muini oke haha turingithie nyimbo ithatu ifungo igiri njoke riu ha ndimuhe kiugo tondu namba ni yekirwo hau na andu ni mekumunyitirira na tukiuma guku ni gukorwo ndamwira thimu iyo yekirwo mbeca cigana tondu mundu wa Ngai athiaga na ki. Pastor witu wa Kajiado etagwo Pastor Ruben ni mumathai na ni ari uka guku nake ni aheana 5,000. Amen. Asante sana Pastor Ruben, ashe oleng. Ndamwira ni wega na kimathai. Riu ndirenda mucokaniririe moko manyu na murugame nigetha ndimurehere mundu wa Ngai, ndungata njega, mundu wina maguta. Igai moko hamwe turehe Chege wawili. Ugereriai wega oke atugeithie na turingithie nyimbo igiri. Karibu sana mtume. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Oya guoko gutugeithanie wega. Ngai ni mwega.